politicians should not be allowed to address congregations while inside the church. Do not remain silent. Take every opportunity to demand that the implementation of shear or sheaf is suspended. Kajo ya makanitha NCCK kuga thirikari ihuritwo ni maheni na ati muingi ni utete mwihoko nayo. Ni tureciria horo wa kuhe maundu mawa andu aria mena mawathe mawira. Tondu yo ni undu umwe wa gutuma ati andu ayo makorwo meokereirwo bururi-ini niguo ati maundu maria mothe kurekikana andu aria mena mawathe no magakorwo hau. Andu aria mari mawathe gutetia kwaga guthukirwo mieke thirikari ni ta uria gatiba yathanite. Na gicunje gia kaburi ka muingi na Ikuru ni kigwatirwo na gwakwo nyumba na kingi ni kiharo kia mubira. Mwikariri giti wa bodi ya thibitari wa KU Professor Olive Mugenda ni atigite wira thiko igire tu thutha wa arigitani thibitari ni ucio kuiga mirothi makimenereria ikinya ria bodi ria gutuma rutha wa kiahinya uria urari murugamiriri munene wa thibitari ucio Ahmed Dagane. Ndumiriri ya president ria ikiretwo kirore ni mwaria wa ndeto cia thingira wa Iregi Hussein Mohamed iroiga president ni amukirete marwa ma Mugenda ma gutiga wira kuria president ateaneirie bodi ino ya thibitari wa KU na agatuma Ahmed Dagane rutha rwa o muhaka. President ni amurite Dagitari Zainab Gura kuoya ithenya ria murugamiriri munene akenyiterera kwa ihinda riri nake Isaac Kamau uria uramuritwo kunyitirira ta murugamiriri munene agicokio kwa ministry na uhoro uyu ugekirwo mukonde ni mwandiki mukaru wa ministry ya urigitani Harry Kimtai uria ucerete thibitari ucio wa KU. Receive the resignation of the chair that now the board shall be reorganized. It's going to be reorganized, and in order to reorganize the institution, it has been directed that the CEO will proceed with indefinite leave. President William Ruto ni amenereirie undu umwe na gukomithia kiria aroiga ni roho muru wa mung'ethaniro uria ugomeire bururi na gucongereria andu gukorwo makiregana na kuruta mahitia tabarira itiganite cia thirikari. President oho ni okireire a Kenya hamwe na atongoria aria makoretwo makiregana na kandarathi ya kambuni ya Adani na kiharo kia ndege kia JKA akiuga andu aingi aria mararegana na kandarathi iyo ona matire makinya kiharo-ini ona kimwe kia ndege kuriongereire ati uregani wao ndukurugamia mihango ya waki wa kiharo giki. Kate Muthoni niwe wina ripoti ino makiria. Muthenya wa keri wa ishara riake kaunti-ini ya Taita Taveta, President William Ruto onekanite agikumithia na kumenereria roho moru wa mung'ethaniro uria arauga ugumeire bururi wothe na gucungereria andu maregane na tabarira itiganite cia thirikari. Kuna pepo chafu ya upingamizi, pinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Akiaria hindi ya mihango ya kuruguria kiganda gia cuma kia Davik mwena wa Manga, President no amenereirie andu aria makoretwo magikungwira ni undu wa gukanjo gwa kandarathi cia Adani guku bururi-ini na makiria ya kiharo kia ndege kia JKA, akiuga amwe aria marakenera gukanjo guku ona matire makinya kiharo-ini kia ndege ona muthenya umwe. What gain do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build.
Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. President oho ni akomithitie mutugo wandu ethi kuruta thirikari mahitia makiuthira nenda cia ukinyaniria kuria augite handu ha gutura mamurikaga thirikari magirire kugitira bururi wao. We must defend our country. We must never allow negative elements to scorn our country, to demean our country, to spread negative messages about our country. Kenya is first and foremost our home, and we must defend this country together. Hindi icera riu ria president no atongorete igongona ria kuhumba thumbi abitha 1278 a rũhonge rwa KWS aria makoretwo magithomera thukuru wa KWS uria uri mwena wa Manyani county niyo ya Taita Taveta. Gerifotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK iroiga matire na mwĩhoko na thirikari kuona ithiĩte na mbere na kũhenia a Kenya na kwaga kwaria maũndũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ. Kanjũ no ihete rũhonge rwa ũcirithania kahinda ga ciumia 2 makorwo matuithanĩtie macira megimaine na komishoni ya ithurano ABC nĩguo kũhotithia thirikari na mbunge kũmba kamĩtĩ njerũ. NCCK nĩ moretie a Kenya kwanĩrĩra na kwaga gũkira hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩramahinyĩrĩria na wahunjia makorio marie matarĩ na guoya na marute thirikari ĩno mahĩtia. Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ yugĩte ndĩrĩ na mwĩhoko na thirikari kũrũmĩrĩra maheni marĩa ĩkoretwo ĩkĩhenia Kenya na kwaga kĩrĩko na Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. The constitutional and legal framework of the nation, which is the glue that binds us together, is under attack with attempts to introduce anti-people changes and provisions. Makiaria hĩndĩ ya gũtiriha kĩgomano kĩao Limuru, kanjũ ĩno yũrĩtie ahunjia kũhũthĩra kĩgongona nĩguo kũmũrĩka maũndũ marĩa thirikari ĩtareka wega na wa Kenya kwanĩrĩra nginya rĩrĩa thirikari ĩkũmathikĩrĩria makiuga ona mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na thirikari. The government is a creature of the constitution that was created by the people, and therefore as an instrument created by the people it cannot oppress or subjugate them, because Kenya is a constitutional democracy and will continue to safeguard that. But that cannot be safeguarded by the church alone. The citizens are the bedrock of democracy. Every Kenyan, we want to tell every Kenyan that they are born into the office of the citizen. Harĩ kũmba werũ komisheni ya ithurano IEBC, kanjũ ya NCCK ĩkĩũria rũhonge rwa ũcirithania gũtuithania macira megemaine na komisheni ĩno nĩguo komisheni ya IEBC ĩgĩe na makomishina nĩguo a Kenya mahote kweheria atongoria arĩa mataramarutĩra wĩra. Oho kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie atongoria a makanitha kwaga kwamũkĩra imanjĩka cia mbeca iria iraheanwo nĩ ateti makanitha-inĩ na iria itaramenyeka kĩhumo gĩacio nĩguo kũhukia ungumania. Let us build a culture of supporting and electing persons who manifest integrity. Towards this, we encourage all of us as Kenyans to reject contributions by political leaders and their appointees, knowing that most of the money given is stolen taxes. Nĩ morĩtie thirikari kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũbango wa SHIF na SHA nĩguo wambe ũbangwo werũ nĩguo ũgune a Kenya. Do not remain silent. Take every opportunity to demand that the implementation of SHIA or SHIF is suspended until all the necessary structures are put in place.
handu-inĩ ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩrĩ thĩ yothe ĩnyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa marĩ mawathe. Atongoria a ikundi ici kuma kaunti ya Nyandarua nĩ marateta makiuga andũ aya matikoretwo magĩkuruhanio wega harĩ maũndũ ma ũtongoria wa ngathĩ itiganĩte ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Marauga ona thengia ya ciĩranĩro cia thirikari, andũ amwe marĩ mawathe matikuruhanagio ta ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga wa kũmatetera ona kana wa kwarĩrĩria ihoto ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nyandarua Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Ikundi cia andũ marĩ na mawathe kuma mĩena ĩtiganĩte maitĩkĩte ũkũngũĩri-inĩ ũyũ ũrĩa ũtabanagio tarĩki 3 Dithemba oro mwaka gũkũngũĩra andũ marĩ na mawathe. Muoroto wa ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ wĩgiĩ gũkuruhania andũ aya ũtongoria-inĩ amu maũndũ mao matingĩkinyanĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire matarĩ na wa kũmarĩrĩria honge-inĩ itiganĩte. Gũkũ Nyandarua nĩ tũrecirĩria ũhoro wa kũhe maũndũ andũ arĩa mena mawathe mawĩra, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma atĩ andũ aya makorwo meokereirwo bũrũri-inĩ, nĩguo atĩ maũndũ marĩa mothe kũrekĩkana andũ arĩa mena mawathe onao magakorwo hau. Celebrating International Day for Persons with Disabilities, and we are very happy we are being able to bring all the categories of disability together to celebrate this day. Atongoria a andũ marĩ na mawathe kuma kaunti ya Nyandarua hamwe nao MCA Joyce Munyua na mũikarĩri gĩtĩ wao Evelyn Gathieri maugĩte maya no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makimahatĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Oho o rĩrĩ thirikari ĩkĩrire kwandĩkithia mũingĩ na mũbango mwerũ wa insurance ya ũrigiti ya SHA, atongoria aya maugĩte gũtirĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩrekereirie ũrĩa o mekũgunĩka. Onaguo no tũrakĩra andũ arĩa mena mawathe meyandĩkithie, tondũ nĩ harĩ nginya nafasi ĩyo ya gwĩkĩra certificate yaku, mũndũ ĩrĩa ya disability mũndũ agekĩra hau. Tũtikĩmenyete ũrĩa andũ megũteithĩrĩrio, no nĩ tũkwenda andũ mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia SHA nĩguo maũteithio mau rĩrĩa marĩmenyekana nĩ marĩkũ onao macoke kuongerereka hau ũguo. Population nene nĩ ĩrarĩ registered nĩ UHC, no thaa ici andũ nĩ marahera mũno when it comes to medical issues. Wakora andũ arĩa mena mawathe motungata ma thibitarĩ matiramakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩngĩ ũrĩa maraclassify matingĩhota kwĩrĩhĩra mbeca icio. Ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngiriboti Inoro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma mũthĩ wa andũ arĩa marĩ mawathe nĩ atĩ andũ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio maiyũkie ũndũire wa gũteithagĩrĩria arĩa mena mawathe hĩndĩ ĩrĩa mekũmakua, arĩa mũno mahũthĩraga wheelchair, arĩ amwe a arĩa magirĩkaga hĩndĩ ĩrĩa marabatara gũkuo na mũno mũno nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ andũ arĩa mena mawathe gũkũ Nairobi, rĩrĩ thĩ yothe ĩnyitanĩire kũririkana andũ aya ta ũrĩa Jenga wa Boi aratarĩria. Nĩ mĩhango ya gũthomithia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũkui ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa marateithĩrĩria arĩa mena mawathe matiganĩte kũingĩra ngari. Ũyũ arĩ mũthenya wa kũririkana arĩa mena mawathe thĩinĩ wa thĩ. Saa zingine unapata ile route unatumia kama hawakujui uta struggle. Either mtu hana hiyo patience ya kungoja uingie kwa gari, ama mtu akikuombea seat, si kila mtu ako willing kumove kwenda, labda alikuwa amekaa mbele atataka kutoka mbele aende nyuma. So challenges kama hizo. Twena timu emwe kuma Kenya Institute of Special Education eneo yetagwo KISE, na twena Hope Mobility acio maheanaga wheelchairs na nimeheanaga training na therapy, na ginyona twena team from Bethany Kids eke Jaffi nio mateithagĩrĩria ciana iria ciciaretwo na wathe, na nekio tuoka haha gũbundithia andũ aya ũrĩa marehotaga kũhandle mũndũ wĩna disability, onokorwo nĩ mũndũ ũtaraigua, onokorwo nĩ mũndũ ũtarona, kana nĩ physical disability, othe nĩ tũkũmarora mũthenya wa ũmũthĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nyũmba-inĩ nene iria irakwo nĩ kũrĩ koragwo na njĩra cia arĩa mena mawathe.
Nginya thirikari na aria me watho-ini matuteithiririe tuhote gukorwo tugikira mawatho ma gukorwo ati building ici ciothe cirakwo nginya iria ciranjiriria tha ici magakoragwo no nginya wikire building ya kundu irihotaga gu transport andu aria mena wathe nigetha mundu wina wheelchair na gorofa ni 14 nona mungikira lift ni akuingira lift ni abate. Mathina ma kwaga gukinyirwo ni ndumiriri cia bata cia thirikari ni umwe wa moritu maria maramatunga. In health center, accessing information has been a challenge, but unless you fall sick or maybe you hear from someone else, especially people with disability from the grassroots, maybe in rural areas, and those who can't access information, whether in social media or whichever sources of information they can acquire. Oritie muingi riria ratukana na aria mena mawathe matura-ini magakoragwo no baciriri na kaingi gwithema miario ingicungiriria amwe ao magie na mecurania kana kwiyaga. Muteithagiririe kana okorwo arenda kuhituka bara muteithagiririe ni ciana cia andu ni mundu tawe na ni mundu urabatara kurorwo muno. Mtu mwenye nafanya kwa matatu nimesoma mimi mwenyewe personally, inafaa nikuwe gentle ya kujitolea kusaidia mandugu zangu ambao ni disabled na kuweza kuwafikisha mahali ambapo wanafaa na nihakikisha wako in the safe place, the right place. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga wa Wabui. Ari muthenya wa kuririkana andu aria makoragwo na mawathe thi yothe muthenya uria ukungwagirwo o mweri 3 mweri wa Disemba. Aciari aingi ni magirikaga hindi ria mekorera ciana ciao na makiria ni undu wa kwaga kurumbuiwo ni thirikari. Waithira wa Nduati ni aciarire mwena wa Mukuru na aratucorera mbica ya kigiriko giki. Riri thi yothe nyitanire kuririkana andu aria mari na mawathe aingi ni aria mageragira kigiriko gitangihithika na muthia magakorwo ithabu-ini ria andu amwe aria marathutukanio matura-ini. Itura-ini riri ria Mukuru guku kaunti-ini ya Nairobi, aciari kana areri a ciana iriri na mawathe ona thengia ya kuhitukira moritu ma muturire, kigiriko kingi ni gia kwigariura na ciana iri na mawathe hatari uteithio wa thukuru cia thirikari cia andu aria mari na mawathe na iria ciekwo ni cimaraihiririe kana ikarihio thogora wa iguru. Anakuanga tuko dunia yake Dennis. Thiini wa nyumba ino ya Sarah Wangeci, mwihoko wake wa kugia mwana o ta uria ungi warigiririe kugia mwana wina mumbire wa Down syndrome. Venye alizaliwa akawa hajalia akulia. Venye hivyo venye akulia sasa wakamweka hiyo pumps, hiyo oxygen, akalia kwa umbali, lakini alikuwa metan grey. Sasa nilishtuka na baada ya siku 2 ndio nilipewa dawa. Thafari yake ya ureri wa mwana ciumia 3 cia mbere ndiari huthu na tondu guciara uruti kwenda kwa mwene akiuga ehe hinya mwarekagwo wika. Unaambiwa mara utapaka sijui kitunguu saumu, sijui kitunguu, sijui nini. Sijui unanunua Panadol, nikanunua dawa. Sasa mimi mtoto kudungwa niliona mtoto ajalia, akulia kabisa. Kupimwa kilo nikaona, pia nika Google. Nikaangalia Down syndrome ni nini na inafanyikaje. Mimi hapo ndio nilianza kulia. Nililia, nikalia, nikashindwa sasa. Mimi nilikuwa nimevumilia nipate mtoto. Oitora riri family no ya Roska Kavengi uria ni mwana wa miaka 14, rugano rwake rutire na ngurani. Shida ilikuja after 9 months ambapo aligonjeka tu kwenda hospitali kupimwa akapatikana ako na pneumonia na tukalazwa. Kulazwa after 1 month kutoka ndio tu nikajua ako na hiyo shida. Ciana icio na ciina mwihoko wa gwitikirika ta ciana iria ingi, mawathe mao ni mamacokagia na thutha makiria riria thirikari itahana kumaromboia ona mari na mwihoko ati muthenya umwe wa mithenya nirigakia rimerekeire. Let them bring these schools to us. We don't need to go very far for them. Some of this institution is not as big as such, so we can't come all of us here. Let them think about us. Let them do a lot of expansion.
let the stakeholders come together for the sake of the children with disability. Would like to see more from the council of people with disability. We are not feeling them. Some of the children here, when they come at 4, they look very handicapped. They can't walk and they can't talk. But with physiotherapy, with speech therapy, after a few years, some of them look quite normal. Now, the government want to transfer them to a normal school, but when they're put one of 50, they're lost again. When they're put in a big class, start going backwards. Ceceni no iretwarithagio na mbere rungu rwa utongoria wa kanitha wa Gatoreki, noguo mwigitio wao wa o muthenya, ona thengia wa thabari cia o muthenya kurituha, kuona ni heanaga motungata ma kumuoya ciana ici, niguo mĩĩrĩ yao ĩrũngare na ĩgĩe hinya, o ũndũ ũmwe na mathomo ma mĩikarĩre, na irio iria kuoneka nĩ thĩna makĩria icagi-inĩ. Some success stories where they got a job in a bar, you know, where they're able to clean the table, sweep the floor, because every day they do the same thing. And we have one person here who is mentally handicapped, now he's working in the garden. So you find that if as a society, every one of us should hire one of people abled differently. Aya nĩ gatagatĩ ka aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana ciĩna mawathe ngũrani, mageria-inĩ ma kwagĩrithia ũtũũro wao, makĩhokaga atĩ o gwakĩa nĩ gwatuka thayũ tondũ gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Ciũria nĩ cia nĩ aigana matarĩ na ũhoti wa mwĩgarũrĩre wa mũtũũrĩre na matirarũmbũiyo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengio muno Waithĩra wa Nduati. Riboti yo yaku nĩyo gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ gũkũ studio twĩna Liz Wangari. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩrutĩtwo mahĩtia kumana na kuhingwo gwa kaburi ya South Cemetery gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro thutha wa kwĩrĩkana kaburi ĩno nĩ njiyũru gũkũ mũgũnda wa eka makĩria ma 3 ũkĩhithũrio ndũhũthĩkĩte ona ndũrĩ wathikanwo. Nĩ ndeto ĩthuthurĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru na ĩrĩa ĩkorete gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kaburi ĩno nĩ kĩgarũre na gĩgatuo kĩharo kĩa mũbira na kĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩiye. Robert Wamaina ena ndeto ici makĩria kuma Naikuru. Kamĩtĩ ĩno ĩhiũhĩte nginyagia kaburi-inĩ no kũngania ũma thutha wa mbica irĩ na ũrathoni kũrũra kwa ihinda mĩtambo-inĩ na nenda-inĩ ya mĩĩrĩ yabuthire tene ĩthikũrĩtio kaburi-inĩ ka mũingĩ Naikuru. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩkĩra mũkonde kaburi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikanwo nĩ njihũru thengia wa gũkorwo kũrĩ na gĩcunjĩ gĩetahĩirwo nĩ aigithia na magĩaka manyũmba. Kaburi itũ nĩ raihũrĩte, kĩrĩa kĩrekĩte nĩ nguo cia andũ arĩa matũtigĩte imwe ciao nicio irekerogetwo igekĩrwo maratathi-inĩ cirorete gũthiĩ gũcinwo. Kaburi ĩno nĩ ikoretwo ĩgĩikarwo nĩ andũ kana andũ nĩ makĩte igũrũ wa kaburi tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ta wa eka 100 no nĩ ukoretwo uingĩrĩtwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩte igũrũ wa kaburi. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩranĩire kwaranĩria na ministry ya mĩgũnda gwetha title deed ya tene ya kaburi ĩno nĩguo gwetha itoka cia kaburi yothe gũkũ ĩgĩtanya kũhingũra gĩcunjĩ kĩa eka 3 iria itarĩ ciahũthĩka nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũthikana kaburi-inĩ ĩno. Kuna sehemu moja pale chini kama ekari 3 ambayo inaweza tumika na iweze kupatia watu wetu afueni ya kama mwaka moja. And it is upon us and the land department to be able to demarcate and be able to produce titles so that we really know where is our boundaries, because we see there's a lot of land grabbing. Ona kuhana ũguo thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ rutĩtwo mahĩtia nĩ kũmaĩrĩria nginyagia kaburi ĩno ĩrahingwo thengia wa gũkorwo kũrĩ na maabitha mehokeirwo gũtara thirikari. Nĩ tũrenda kũmenya mbeca iria twatengete mbunge wengi milioni 40 cia kũgũra kaburi ciathire kũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrenda kũria thirikari ĩno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kwĩna mĩrĩra ĩrarutwo na gũkũ thĩ ikoneka mahindi nĩrĩo mũrahanyũka kwambia gwĩra andũ nĩ mwahinga kaburi, mũragĩte gwĩka ũndũ ũcio nĩkĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom ne wigirire thiko yake rikiromanererio county ya Nairobi umuthi. Mwago ucio ukihungura matura ta Kahawa Wendani, Githurai Kimbo na Githurai 44 gatagati-ini ka matura mange ma Nairobi. Mashabiki undu na huthiri a motungata ma kambuni ya Safaricom ni matugirwo na mikahuro ya iheo itiganite oro hamwe na gucemania na amemerekia a ceceni cia Royal Media Services Limited. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni arumanereire na mwago uyu na ino ni riboti iria tureheire. Mũgĩkũyũ akiuga ndũgũ nĩ makinya na ibataraga o kũrĩmĩrwo na nĩ kumana na gũkũrana o kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Safaricom. Mũthĩ wa kerĩ ĩhungurĩte matũra ma Kahawa Wendani, Githurai Kimbo, Githurai 44, Marũrũhi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kũrĩmĩra thiritũ yao na a Kenya ya mĩaka 24. Matura-inĩ macio gĩtugo na mbĩgĩga cia iheo itiganĩte na iria itheũrĩte ithithi ciao ona makĩria. Ndakena gũtũngana na andũ a Safaricom, ndaheo kĩheo gĩkĩ kĩa ngũkũ kĩa Christmas ya na ndĩ mũkenu. Mimi nakuanga raida wa boda boda, nilikuwa pita tu nikasema wacha niingia hapa nijaribu Kismat, na naona imenilalia siku ya leo. Nashukuru sana Safaricom na muendelee kubarikiwa na Citizen na hizi zingine Royal Media in general, mbarikiwe. Ona mwago no makundĩtio mwago-inĩ ũyũ kũrĩa macemanĩtie na kwaranĩria na amemerekia a ceceni ngũrani cia kambuni ya Royal Media Services. Twatidania na customers all the Safaricom thĩinĩ wa mũgithi mũnene mũno makĩria wa road show ya Sambaza Furaha na Safaricom. Twatida na eroreria itu a Inoro TV, athikĩrĩria itu Radio Citizen, Ramogi, Inoro FM, tukimarehera iheo nyingĩ mũno makĩria cia gũkorwo atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na Safaricom in the last 24 years. Kambuni ya Safaricom ĩkĩrĩra ahũthĩri a motungata mayo gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata mayo hamwe na kũmatamberia mwago ũyũ. Kahũthĩra bundles mũtarĩ na thĩna, mwacoka mũgathiĩ mũciĩ kwanyu na maofici mũkahũthĩra internet ya Safaricom ĩtarĩ na thĩna na tukacoka tuka double the speeds. Na rĩu tũramwĩra mũke mwĩyumĩrie mũrĩ aingĩ, mũke tũrĩe hena ngũkũ, hena mbũri, kwĩna airtime, kwĩna t-shirts njega, kwĩna tũkũbia twega mũno na marĩthũ ma atumia a thoko. Mwĩyumĩrie mũrĩ othe na mũke tu celebrate hamwe Christmas ĩmwe, tukagane thengiũ mũno nĩ gũikara na Safaricom. Mũthĩ wa gatatũ mũingĩ matũra-inĩ ma Huruma, Buruburu hamwe na Kayole nĩguo magatambĩrio mwago wa kambuni ĩno. Mwago ũyũ wa gũtambia gĩkeno na kambuni ya ũtungata wa thimũ wa Safaricom ũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, mũingĩ wĩrahĩire gũkorwo ũgĩgĩtugwo na mĩkahũro yembemba-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩcanjamũrwo nĩ nginyagia amemerekia kuma kambuni ya Royal Media Services. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Githurai 44, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie oro mĩaka ĩrĩ ũtabanie mbĩtĩka cia AFCON, rĩu kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũgitĩri hingo ya ngucanio icio nĩ gĩtabanĩtio. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩrio ũmũthĩ gũkũ Nairobi gĩtabanĩtio nĩ ũnyitanĩri wa bũrũri rungu rwa rũhonge cia ũgitĩri na rũhonge rwa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Gĩikaro gĩkĩ oho nĩ kĩratanywo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri wa ngucanio ingĩ oro ciothe cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. We are all co-hosts and we face an almost similar challenges in terms of security. It is important that we not only collaborate and work with each other, but also learn from international good practices. In the room we have counterparts from CAF, from FIFA, and from other partners that have organized major sporting events, and therefore it is important that we are not only able to look at what we can do regionally, but what are the good practices that we can leverage on globally. Na
Magana ma ateng'eri matinda kĩharo-inĩ gĩa Kipchoge Stadium kuoya nguo iria makahuthĩra mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ya mahenya ma gũtua ng'ongo ma Chepsait Uasin Gishu. Gũkinyĩria rĩu ateng'eri makĩria ma 10,000 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia arĩ mũtukanio wa ateng'eri ethĩ na arĩa maikangĩtie tũmatukũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mahenya maya Kennedy Tanui, harĩ na mweke wa ateng'eri marĩ na ũmenyeru. As at now, we've closed the registration. We have 10,000 registered athletes for the event. It's only to pick PIP numbers and make sure that they are there for the championship. Tomorrow, we move to Eldoret at Eldoret Sports Club for BIP collection also, the whole day tomorrow. Then on Thursday, we are rolling down to Chepsait and Friday. Nimejiandaa katika race ya Chepsait. I'm very eager. Natumai participate in this big race. Sijakuwa on major, but this Chepsait is very exciting to compete with more people. And also watching students, young athletes coming up, training, running, competing, working for their best for the scholarship. Mohoro togokinya hau maria maharĩrio nĩ andĩkĩtwo mohoro mwĩroreri ngĩcokereria ngũkorwo njikaire mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũgĩtereta na governor wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Tũgathiĩ haraihu.